nduturaga kihingo-ini Ngai niarikitwo kihingo-ini rwimbo ruria rwatukinyeria thaa 1 yatigia ndagika 29. Na tukwambĩrĩria na ngathĩti ya The Standard karatathi-inĩ ka mbere na rũgano rũrĩa rwĩkĩrĩirwo na njĩra nene thĩinĩ wa igathĩti rĩrĩ ĩrauga ũhoro wĩgiĩ maini na guoko gwa president wa hau kabere Uhuru Muigai wa Kenyatta thĩinĩ wa wĩiguano gatagatĩ ga President William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Amolo Odinga ũhoro wĩgiĩ maini na kũmba thirikari ĩreretwo bold based government. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkagĩrĩra ndeto ĩno ĩrekire na ĩkauga atĩ ona thengia wa gũkorwo atĩ kũrerĩkana atĩ president kana atĩ gũkĩrĩkana atĩ President William Ruto nĩakorirwo akĩmatha ũhoro wĩgiĩ maini na gũteithĩrĩrio nĩ mwahũ wa mũng'ethanĩro. Ngathĩti ĩno ĩracora mbica ĩngĩ na ĩkauga atĩ kũringana na mĩario ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩario nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Amolo Odinga arauga atĩ kwarĩrio nĩ president wa hau kabere Uhuru Muigai wa Kenyatta niwe wamwĩrire akorwo akĩaria na President William Ruto na makorwo magĩetha kĩhonia kĩgĩmainie na nditimũrano iria cirakoretwo cirĩ kuo cia kĩũteti igĩtũngio kana ũregani kuma kũrĩ mwahũ wa Gen Zs. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkĩrĩra rĩkauga atĩ bũrũri nĩ kũhĩa wahĩaga na nĩkĩo president wa hau kabere Uhuru Muigai wa Kenyatta ahũrĩire thimũ na akĩnjĩra ngorwo ngĩaria na president wa ihinda rĩrĩ ndagĩtarĩ William Ruto na tondũ nĩ njĩtĩkĩtie ũhoro wĩgiĩ mainie na mĩario ona ningĩ kwaranĩria ngĩona nĩ ikinya rĩega na ngĩkorwo ngĩkinyũkia na tũkĩaranĩria na president tondũ nĩ mũrata wakwa. Ĩno nĩ mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga na rĩrĩa arakorirwo akĩmĩaria mũthenya wa ira mwena wa Kapseret rĩrĩa marakorirwo marĩ gĩikaro-inĩ na mũndũ ũgwĩtwo kana kũrĩa mararĩ mathiko-inĩ ma Mzee Chilchil Masit na ũrĩa nĩ baba wa mũndũ ũgwĩtwo Irene Masit ũrĩa warĩ rũhonge-inĩ rwa IEBC. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkagĩrĩra ndeto ĩno nĩ tambũrũkĩtio karatathi-inĩ gaka ka mbere na ĩgekĩrĩrwo karatathi-inĩ gakana na ũhoro wĩgiĩ maini na kwaranĩria gũkũ nĩkuo kũratũmire ona president kana mũndũ ũgwĩtwo president akorwo akĩnengererio aruna a mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga makĩingĩra ndundu-inĩ ya ma ministers. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkagĩrĩra ndeto ĩno, ndeto ĩngĩ ĩkĩrĩirwo karatathi-inĩ gaka mbere na ĩgekĩrĩrwo karatathi-inĩ ga gatano nĩ ũhoro wĩgiĩ maini na gũcokereria gwa kĩndũ gĩgwĩtwo the finance bill. Igathĩti rĩrĩ rĩrekĩrĩra thutha wa kũgũithio gwa the finance bill kana kweherio nĩ President William Ruto. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria na ĩkauga atĩ maũndũ maingĩ ma bũrũri nĩ marũgamĩte and especially project imwe cia gĩthirikari kuona atĩ itirĩ na mbeca cia kũigana cia gũkorwo cikĩhota gũtwarithia ndeto ĩgĩmainie na maũndũ ma ũthii wa na mbere. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkĩrĩra ndeto ĩno nĩ president akĩaria mũthenya wa ira kũndũ gũgwĩtwo Ekulumbo nĩ thĩinĩ wa Nyaribari Masaba thĩinĩ wa icera rĩrĩa akoretwo arĩ kuo kũrĩa mwena wa Gĩthii. Ngathĩti ĩno ĩkiuga kana ĩgĩthiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ president arauga atĩ mũmbunge wa kũndũ gũgwĩtwo Nyaribari Masaba nĩ akoretwo akĩũria ũhoro wĩgiĩ mainie na barabara na ĩrĩa president arauga nĩ amĩigĩire ciringi birioni 100 rĩa 30 no rĩu gwa kahinda gaka nĩ ambĩte kũrũgama kumana na kĩndũ gĩgwĩtwo the finance bill gũkorwo ĩgĩkĩeherio. Ndeto ĩno ĩgĩkagĩrĩrwo ngathĩti ĩno no ĩratarĩria na ĩkauga atĩ ĩhota gũkorwo ĩgĩgĩcokio mbunge na kũrĩa president araugire atĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wa ambunge rĩrĩa ĩgũcokio mbunge makorwo makĩmĩhĩtũkia na ihenya nĩguo maũndũ maingĩ marĩa makoretwo marũgamĩte makorwo magĩgĩtwarithio na mbere. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkĩrĩra no rĩrekĩrĩra mĩario ya President William Ruto na kũrĩa onake augĩte atĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wa ambunge makorwo makĩhĩtũkia ndeto ĩgĩmainie na the finance bill ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩkĩhũrĩrwo thĩinĩ wa mbunge ona ihenya o ũrĩa kũngĩhotekeka na nĩguo maũndũ matige gũkorwo magĩkĩrũgama. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkagĩrĩra ndeto ĩno karatathi-inĩ ga gatano tũkumagara nginyagia karatathi-inĩ ga gatandatũ ka ngathĩti ĩno. Karatathi ga gatandatũ ka ngathĩti ĩno karekĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie na Deputy President Rigathĩ wa Gachagua na kũrĩ igathĩti rĩrĩ rĩratarĩria na ĩkauga atĩ nditimũrano na mbara yake na ambunge kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ndĩgũthiraga yatĩra. Ũũ nĩ thutha wa kũgĩa na mũcemanio na President William Ruto thingira-inĩ wa iregi mwĩkĩria ya ambunge 60 kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ na kũrĩa magĩire na wĩiguano na ningĩ ona makĩeheria ũhoro wĩgĩmainie na impeachment no rĩu gwa kahinda gaka makoretwo moete mwerekera oro ũngĩ na ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũcora mbica na kũhaka ndoro mũndũ ũgwĩtwo mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra nĩ ĩrekĩrĩra mũmbunge wa Laikipia East Mwangi wa Kĩũnjũri gũkĩrĩkana atĩ rĩu ambunge kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ makoretwo magĩthiĩ nyũmba-inĩ cia mohoro na kũrĩa rĩu makoretwo makĩrehe mbara ya ũregani kuma kũrĩ mũndũ ũgwĩ kana kũrĩ gũtũngia mũndũ ũgwĩtwo Deputy President. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra nĩ ĩrekĩrĩra Mwangi wa Kĩũnjũri akĩrĩ na ceceni ĩmwe ya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ arakorirwo akiuga atĩ
mundu gwitwo kana mundu gwitwo deputy president yakoretwo agikuruhanio na mirurungano ona ningi aruna ake kana aruti ake a wira makihungwo mahuri ni ruhonge rwa Nyagaciro guku bururi-ini uhoro wigimainie na mirurungano. Ngathĩti no igikirira no ithiete na mbere na gwikirira mucemanio wa atumia na uria uikaine ta kana uria ratongoretio ni Betty Maina wa kuma kundu gugwitwo Murang'a na women rep angi 12 thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a kuria makorirwo makiuga atĩ mekurumirira President William Ruto na kuria mekuhota kuona maundu ma uthii wa na mbere. Matongoretio ni mundu gwitwo Betty Maina, Anne wa Muratha, Faith Gitau, mundu gwitwo Lea Sankale, Cynthia Munge wa Nandi, orodoma na mundu gwitwo Beatrice Agandara wa Vihiga na Rebecca Tonkei wa Narok, Naomi Wako wa Marsabit orodomwe na Riza Cherure wa Kumakuria Naikuru. Marugire ati ni matuite itua ria kurumirira president ona ningi gutigirira ati maundu ma uthii wa na mbere matinakorwo magikirugama. Tukuingira rugano-ini ruru na tugukire ngathĩti ya Daily Nation na Njogua Njoroge na Nyawira. Thaa imwe tigetie ndagĩka 23 ngathĩti ya Daily Nation ũhoro ũrĩa ĩkĩrĩire ũritũ ĩroiga you are on your own over high power bills. Niwe gwĩkuĩra mũtharaba nĩ haku mwande igũrũ rĩgiĩ thogora wa thitima. Ndeto ĩno ĩgĩtambũrũkio karatathi ga kana na karatathi ga gatano nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩroiga mwaka ũcio ũrathirire mweri wena bunge nĩ yahĩtũkirie mũtaratara ũrĩa watengemanĩtio thĩinĩ wa bunge nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia Mheshimiwa Jane Kagiri ũrĩa wambere mũtaratara ũrĩa watũmire gũkorwo kwĩna ũtuĩria wĩgiĩ thogora wa thitima gũkorwo ũrĩ igũrũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Bunge ĩkĩhĩtũkia mũtaratara ũyũ, abunge nĩ makorirwo makĩra Ministry ya Energy ona ningĩ kambuni ya thitima ya Kenya Power matigakorwo magĩkĩra kĩrore ũhoro wĩgiĩ kwerũhia kandarathi o yothe na arĩa mendagĩria Kenya Power thitima andũ kĩũmbe arĩa metagwo Independent Power Producers IPPs. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ kamĩtĩ ĩno nĩ yambĩrĩirie ũtuĩria kũrĩa yaikarire thĩ na ĩkĩnengerwo nĩ bunge thikũ 120 ĩkorwo ĩgĩũka na gũtengemania riboti ya ũtuĩria ũrĩa ĩkĩte ũhoro wĩgiĩ thogora wa thitima. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno nĩ mũmbunge wa Mwala nĩwe Vincent Musyoka ũrĩa wambĩrĩirie na gweta anyiti itemi thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wa thitima, no rĩu thutha wa kũheo thikũ 120 mwaka ũmwe thutha-inĩ gũtirĩ riboti ĩrĩ yarehwo thĩinĩ wa bunge. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Laikipia rĩu nĩ arehĩtire gũkorwo agĩtia riboti ĩyo akiuga manengeretwo thikũ 120 no mwaka nĩ mũthiru na matirĩ marehe riboti ĩyo ona thutha wa kũhũthĩra mamirioni ma mbeca na njĩra ya kũheo allowances matirĩ marehe riboti ĩyo thĩinĩ wa bunge. Ngathĩti ĩno no ĩrathiĩ na mbere na gũtambũrũkia ũhoro atĩ mũrũgamĩrĩri kana mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ kana kĩama kĩa ahũthĩri a thitima gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩwe Isaac Dereva nĩ aroigire atĩ thirikari ona ningĩ kamĩtĩ ĩno ya bunge gũtirĩ ũndũ ĩreka serious tondũ angĩkorwo nĩ mendaga gũkorwo magĩthuthuria matambĩte kũmenya gĩtũmi gĩa ciringi birioni 70 iria ciarutirwo kuma kũrĩ Kenya Power. Ngathĩti ĩno ĩkiuga atĩ angĩkorwo me serious na ũtuĩria magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩambĩrĩria hau. Ona ningĩ nĩ aroigire atĩ endia aya a thitima kũrĩ Kenya Power aya metagwo IPPs nĩo matũmaga thitima ĩkorwo ĩrĩ goro na rĩu angĩkorwo bunge ndĩngĩkorwo ĩgĩteithĩrĩria mũingĩ, haha nĩho ngathĩti ĩno ĩrakwĩra wĩkuĩre mũrigo waku wĩgiĩ thogora wa thitima. Tũkĩrora maũndũ mangĩ marĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno, ngathĩti ĩno karatathi ga kerĩ na karatathi ga gatatũ iratutwara ĩmwe kwa ĩmwe na gũtũririkania gĩkuũ kĩa Bishop Muge ũrĩa wakuire hĩndĩ ya wathani wa former president Daniel Toroitich arap Moi. Ngathĩti ĩno ĩrambĩrĩria na kuga do not step in Busia or you will not go back alive. Ndũkae gũikia kũgũrũ gwaku Busia na kana wage gũcoka na waikia kũgũrũ gwaku Busia ndũgũcoka wĩ muoyo.
ngathĩti ĩno ĩratarĩria ici nĩ ciugo ciaririo nĩ ũrĩa warĩ minister wa Labour Peter Okondo, ũrĩa waheaga mũkana bishop wa kanitha wa CPK kahinda-inĩ kau nĩguo wetagwo no rĩu wetagwo Anglican, na nĩwe warũgamĩrĩire kũrĩa mwena wa Eldoret, na nĩwe Bishop Alexander Muge, na kwarĩ August mwaka wa 1990. Ngathĩti ĩno ĩroiga mahinda-inĩ macio bũrũri ũyũ warĩ na wagagu thutha wa gũkorwo kwĩna andũ gũkorwo makĩnyitwo na kũherithio nĩ ũndũ wa gwĩtia ũhoro wĩgiĩ ciama nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Bishop Muge arĩ ũmwe wa arĩa makoretwo mena marũrũ maingĩ makĩria na nyitanagĩra na ateti na ikundi itarĩ cia gĩthirikari nĩgetha matindĩke thirikari ĩtĩkĩrie ciama nyingĩ. Ateti arĩa no manyitaga thirikari mbaru matiendaga mũndũ ũrĩa ũraria ũhoro wĩgiĩ ciama nyingĩ akorwo agĩkinya thĩinĩ wa matũũra mao. No Bishop Muge akiuga atĩ ona gwathi atĩa nĩ agũkinya kũrĩa mwena wa Busia, na mathaa manini thutha-inĩ Bishop Alexander Muge arĩ mũkuũ. Ngathĩti ĩno ĩroiga Muge akuire nĩ ũndũ wa mũtino ũrĩa wekũĩirwo atĩ nĩ kũragwo oragirwo barabara-inĩ ya hakuhĩ na rũĩ rwa Kipkaren, barabara-inĩ wa Ebuye gũthiĩ Eldoret, na kwarĩ mũthenya wa Tuesday Agosti 14 mwaka wa 1990, na mũthenya ũmũthĩ nĩ kĩririkano kĩa Bishop Alexander Muge. Ngathĩti ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtie ndeto ĩno na njĩra ndikĩru na ndaihu, karatathi ga kerĩ na ga gatatũ. Tukĩrora maũndũ mangĩ marĩa me thĩinĩ wa ngathĩti ĩno karatathi ka mũgwanja aroiga atĩ njatũkano ya kĩũteti thĩinĩ wa kĩrĩma na nĩ thĩinĩ wa Mount Kenya no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka, harĩa arĩa makoragwo marĩ mwena wa President William Ruto na arĩa me mwena wa Deputy President Rigathi Gachagua gũkorwo magĩbanga mĩcemanio ĩtiganĩte ya kwarĩrĩria ũrũmwe wa kĩrĩma. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ aruna a Mheshimiwa Gachagua marabanga gũkorwo mena mũcemanio wao thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri, nao arĩa me mwena wa President matongoretio nĩ mũmbunge wa Laikipia East Mwangi wa Kĩũnjũri maugĩte nĩ megũkorwo makĩbanga mũcemanio wao either Naivasha kana kũrĩa mwena wa Mombasa. Kĩũnjũri ũrĩa ũkoragwo ena marũrũ maingĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua nĩ akoretwo akĩmuorota akĩmwĩta dictator, na ningĩ agakorwo akiuga atĩ nĩ mũndũ wa kwenda kũinamĩrĩrwo. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ Kĩũnjũri nĩ athiĩte na mbere na gũkĩrĩra Rigathi wa Gachagua akiuga nĩwe ũtũmĩte gũkorwo gũtarĩ na ũiguano thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Nĩ aroigire atĩ ateti arĩa metĩkĩtie ona ningĩ arĩa kuma ngoro-inĩ ciao ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrũmwe wa kĩrĩma ica ikuhĩ nĩ megũkorwo magĩcemania Naivasha kana Mombasa nĩgetha makorwo makĩbanga ũrĩa gĩtarũ gĩkĩ gĩgũikara. No nake gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga nĩaugĩte atĩ nĩ megũkorwo magĩcemania kũrĩa mwena wa kaunti ya Nyeri nĩgetha makorwo makĩbanga ũrĩa gĩcigo gĩkĩ gĩgũikara. Nĩ tũgũkorwo tũkĩanĩrĩra ica ikuhĩ kũrĩa mũcemanio ũcio gũkorwo na wahota gũkorwo mũthia-inĩ wa mweri-inĩ ũyũ, nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Mutahi Kahiga aroigire. Kendekĩa na ndeto karatathi ga kanana, ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria NHIF rĩu nĩ ũrĩtie arwaru arĩa marwarĩte mĩrimũ ta cancer ona higo kana mĩrimũ ya ngoro makorwo magĩthiĩ thibitarĩ iria ciĩna kandarathi na NHIF nĩgetha matigage gũkorwo magĩcoka mũhuko kũrĩha mbeca icio. NHIF nĩ ĩraheanire mũkana wa gũthiaga thibitarĩ cia goro, akiuga ndeto ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩtũma arwaru makorwo makĩhinyĩrĩrĩka rĩrĩa megũcoka mũhuko kũrĩha mbeca iria megwĩtio nĩ thibitarĩ icio. Thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 15 nĩ thengio makĩria nĩ ũndũ wa gũtwarana mwana ithuĩ tũkĩrora macio me ngathĩti-inĩ. Ndũkĩrathimwo nĩ Ngai.